mutungatiri Kimama. Karibu sana. Ni Kimama, kana Kimama. Kimama. Togwe kogwe, tukulikanira Reverend Samson, ututikirie. Tugatwana mweri umwe ritwa ne gakore anyita. Ale Michael ena kaundu Reverend yakuga horo igi funkies. Functions nacio ati tondu no tunyitithanirie no guo turoiga ati no marakorwo metari mentors tari arori ni gukora kwa no coke tuongere kaundu kagikoru muno kegie gangs na iraingira recruitment ya kana terrorism kana horo wigie tushitaga altars maundu mangi megie cults as a dark world no karigwa tirindi kundu kwina ma prefects kundu kwina a management na njiragwo principals Michael niega muno na kuhanda iceru tondu iceru ni iheagwo nicio iriaga wega nicio iriaga nyama na itike kihuragwo maundu macio marekekanike as a dark world movement. Thank you. Wabera gwenda kunyitithania na haria gutura mundu athie gicokagia uhoro wa kwao ku balance ku balance agate tona chiga by the way no performete wega kuria rwari yeah ndo performete wega actually ithuire ya matiangi aingiri na agikira mawatho ithu ni kura historize from 7.6 to 7.9 na former principal ni akugeithia by the way bwana Murage yes ndio twari nake arauga niwe wanjiriirie uhoro wa chaplains or something na gato gwita ma principal mundu wito ni tufati ona ma principal moke ha Michael tuikaranie na tukumeta ma principals ngoda kuga atiriri twambiriirie kindu gitagwo ndira kwa horo wa culture school culture na kwa class culture na unduire wa cukuru tayo uraigwa gukirwo guo ni hari university mojo ni the order of the towel ati ukiuma kuo hari gatauro heagwo ukero onakorwo no atuika manager uraku ni gutuika servant na ekuo na principal mwagika gacira gukeheria akigia ka issue kariho tukakwenda ku discuss tugikira culture ya kurehe chaplain ni the priest ni gura ndi mwarimu hindi ndathi kiruta gohoro wa warimu ngura kuga atiriri ndathie the chaplain wagara acio ngimatia uti guikara ni undu wa distance na bishop akiona nwega ngorwo ku tukiambiria kindu gitagwo theme ya mwaka ya cukuru tukerana tau tuna theme ya mwaka uyu iretwa ata ya theme ya mwaka ni ati with man it is not possible but with God all things are possible. He don't get Matiangi yoka toga I can do all things through Christ who strengthens me. Na mwaruto wothe arugama no nginya ngiamyugire. Hari ka culture ka develop go thiine wa cukuru kahora. Guti cukuru tare uici. Ona starehe ni jugutiaga uici ana haria. Na realize kwina kaundu ka uici ke chinga boys. So ndambiririe kuyana mashati bogithi uguo calculator ifuku tuyago ni cia ejugwa ciana cikiuga ati wajia na ni ji yes one wayo ya one ikyo ikagie niguo mekaga tukiambiria kaundu kahuthu gakuga atiriri calculator yo waya ri hari muciari wathukumeire thiko ithatu nigetha amione mwandu ucio arairia kirira toni uire ura expect ngai ucoke aguteithie uhetuke acha ukembe kumenderia guoya hindi riu kwenderia guoya ni kwaria ma ugaga makegora guoya kihana ruhiu rwa njora gitemaga mena yothe wenda ni kwenderia guoya muciari uyu athukumine thiko ithatu akiremia mafuti nigetha agure kakwirite yo mwana ona akaraire kirira mwaka uyu wa 2016 mwana arehire calculator akinjira nie ndingika kigeranio na calculator ngukigwa na ndikahituka ke tondu gaka ni kuyendaiyete no twathire kugura calculator na deputy to bwana kagunda na police to to Murage nigetha mwana ahuthire calculator area ama athie conscience ether o hinde ori gwitu ni kunganagio besha na mutu akarehe kwa ici ni kungania ndongania atete ndaciona handu na ni we gwitu kindu gitagwo ngumu na KDF mwana ucio akarehe ngiri akarehe mana mugwanja ona umuthi deputy uga ngiri ona umuthi tare yage mwene tondu ngithie kuoya kindu kiene culture ria ku develop thino inyu muri arimu ninyu na Ezekiel akiuga atiriri ni ngumwira ma
nigetha Ngai ndakana njũrie ndagire kuga niki ngwendaga kũrehe kaũndũ karĩa ũkũragia chaplain principal arĩ kuo deputy arĩ kuo na matiramenya ũrĩa kũrathiĩ prefects no wage kũmenya maũndũ mothe no nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ na nĩguo njĩraga arimũ othe tondũ nĩthiĩ arimũ kwarĩria kinya arimũ a macukuru mangĩgetwo rĩngĩ ndĩmeraga ũrĩa weka mwana ũcio ona noguo waku agekwo kana waku gwĩkwo tondu we have a just God Ngai wa uri justice uria weka Ngai wa kihoto uria weka either kana arimũ acio nĩ makamenya haha warekereria ciana gutire no gu mwana waku agekwo na gwitũ arimũ mari intelligence ĩrĩ igũrũ mũno na gwitũ nĩ gũkoma gũkinya mũgwanja na utire handu twandikaga nĩ twakoma mũgwanja na nĩ gũkagĩrwo 10 arimũ to nĩ moĩ mwana ũyũ ndamũiga wega ona hakwa nĩ akaigua wega ndereba ũcio gũtingiaga mũndũ ũmwe wa cukuru ĩyo ũĩ no nginya hakorwo harĩ mũndũ ũngĩ ũĩ nĩ hinya mũno ũtore nĩguo chaplain wa Sarehe arauga nĩ hinya mũno gũkorwo hatirĩ mũndũ ũngĩ ũĩ someone else knows no agakira ciume nene onake no agakirĩrwo ciake ciume na kuguo nĩ wega kũmenya ũguo karĩa kangĩ nako rĩ ũhoro wa chain ĩno twathondeka rĩ it is positive and negative ĩna mawega na maũru mayo nĩho tũrauga atĩrĩrĩ mwana ũcio nĩ anyitagwo agoka oetwo nĩ mwana ũrĩa ũngĩ akonio orientation harĩ official orientation na harĩ ĩno ĩngĩ na agatwarithio wega oho otoguo ũyũ ũrauga nĩ kũrĩ mwana ũgũka ekĩrĩte ndeto iria itagĩrĩire let me come to recruitment na gangs nĩ kũmenyekete mwana ũrĩa nĩ desperate na ndai mũndũ ũngĩ mwarĩria ũmũthĩ ũyũ ũngĩgomba 5,000 ngũnengere 5,000 wĩna thĩna ona ngũretia kũmaka ndũkandehe kana nacio ndĩ okay nĩ njeki ndakũhũra rũciũ ngwĩra ũkandwara handũ mathiko no ũkandwara ndatuĩka ngombo yaku ndatuĩka ngombo kuguo mwana ũrĩa nĩ kũgucio agucagio agoka ahenereirio kahora na mbembe ta mbembe harĩ ciana igĩrĩ cia cukuru ĩmwe kĩndũ mĩaka 2 mĩhetũku ciĩrĩga kũra kĩrũgarũgiri twaciaga na principal wao cia rũgarũgiri ikĩũra igĩthiĩ gũgĩkorwo ũkĩona kamatirĩ kuo no marĩ mwarimũ ahũragĩra mũciari kama mwana waku tweka roll call tuona ndarĩ kuo angĩkinya mũciĩ no twĩre ũkĩnina wiki ĩmwe matimoneka cukuru matimoneka mũciĩ gũkĩnina ihinda rĩigana ũna rĩ mwana ũmwe agĩcoka cukuru akiuga nĩ ndoka na ingĩra gate ndanarogera rũgiri rũgiri aingĩra gate niĩ ũrĩa nyonete kĩũndũ gĩkangetia tondu mathire makĩingĩra thĩinĩ wa internet na internet nĩ kwenda gwĩcirio mũno makĩrwo ithuĩ mũngĩũka nĩ tũkũmũtwara kinyagia mũjoini Al-Shabaab na mbeca makĩrwo no tũmũtũmĩre mbeca hini tuma matigũkĩario internet-inĩ kuguo ũya erwo athira kĩoya mwanake ũngĩ akĩmwĩra thiĩ ũke nĩ tũgathiĩ mathiĩ kũrĩa ndukane mũcako kwagĩire magĩrĩ kinya Mombasa ndagare mũcako wagĩire kana kĩndũ ta kĩu makĩũra na andũ arĩa mekaga atĩa marĩ mamoe contact person yakĩaga kuguo andũ arĩa magĩcoka Ngai agĩcoka akĩrũgamia ũrĩa ũngĩ nake agĩcoka kĩ aũrio riguire atĩrĩ ni mbeca iria ndatũmĩirwo ni ndindona mbeca ta irĩkũ na andũ acio tũraragia nao internet-inĩ na kĩingĩre ndire thimũ nĩo mangũrĩre thimũ ya iPhone na ũguo akĩrwo ni maũndũ marĩa nyonetio na andũ acio nĩ maingĩ mũno na mbeca iria ahetwo nĩ nyingĩ kuguo mwana ũrĩa wa mbere amba gũtahio na njĩra nini no kiugo kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ wega kuuga ũguo haha mũciari nĩ ũmaindaga kĩrĩa kĩraingĩra content ĩrĩa ĩraingĩra thĩinĩ wa mwana waku tondũ content in no content out garbage in garbage out wagũtwara mwana waku Sunday school atika form mũhũrĩa thiĩ kũrĩa kũngĩ no Sunday school na youth-inĩ kũu ndũngĩruta bunjo it is so painful at priorities cibangĩtwo ũguo ũngĩ cia mũciari atĩ mwana mũciari nĩ arega gũthiĩ kanitha na nĩ mwanekaga ũrĩa arona ũgĩka angĩona ndũrĩ interest na kanitha ona interest ndarĩ kĩ interest mũciari mwerega ũkagũtwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ gwitũ tũciũragio ndini twĩkaga ũrĩa mũndũ ekwenda hĩndĩ ĩyo mwanake wake harĩa aingĩrĩte kũruta nĩ thĩna
ati baba ndaturagia mundu athia kanitha ria kwenda ni muciari wa mwana urauga ati ndu tiuragio ni guka wa mwana tiuragio mwana ucio hindu haria aingirite arauga niyo ndi ndaigwa mauta mau arauga na ndi ndabatithio niyo ndi niki umwe ni muithiramu manga niki ngoma niki tukiaga gurugaga nyungu imwe ya riko haria thiini wa family ucio areka freedom yake ndoga freedom imwe yathira ewe gikanjiriria that is the worst challenge ko ni wega hihi tugitiriha ni wega tugie no horo wa riri wi muciari thiini wa life skills yo tuthomithagia wani thomithagia life skills witu cukuru the examinable it is a social lesson ni turagia what are core living values core living values ici tuniri kutamuci niki tukwandika ti ndurungiko na no wikio niki tukwira ta cukuru ndungiko na no wikio thiini wa Inooro niki tungika na ndungiko ona thiini wa Kimuri niki tungika na kitangika ni wega kugia na core living values ya any community nayo. Asante. Wewe kauga I'm 23 years old. I'm deep into masturbation. Hi Kimuri, my daughter is 27, graduated 2014. To date, I'm not aware of any relationship with opposite sex. I suspect she's into masturbation. How do I help her? I have a son who is in Form 2. I just realized he's deep into masturbation. What do I do? Very genuine. Hi Nderi to Njenga. I'm in Form 3, addicted to drugs like bangi, kuvuta sigara. I was introduced by my friend when I was in Form 2. Sasa sijui how to stop. Nimejaribu but nimeshindwa. What should I do? Na niwega tondu no ikinya ria mbere ria gwitikira. No ba wetikira ati hena thina ucio. No na age mathina ini ma ne ire tu na nake marakiandika masturbation. Thank you. Masturbation giko getiretwa ria kugogo wa masturbation tondu cio ndwari ndwari kuo tene akaigwa kundu kigo kiraga ndu cio ndwari ni uhoro anake na iretu maugaga kujisort gwithondeka we mwenyewe mwenyewe tuga kwihangira tagaturu gwikenia kwihutia mwiri either na thabuni kana aria mahuthagira karati kana aria mahuthagira wa kiria ici cietagwo kiria ari huthira kana meru kana marigo no that nigetha ekenia na maundu ma muthemba ta ucio na andu acio no muhaka tumaririe tumere atiriri ati riria amenyera gwika uguo riria agatonya kihiko-ini ndakahota kugia na gikeno kiria kia muthuri wake kana kia mutumia wake tondu ni amenyerire gwika maundu na mwiri wake ni amenyerire gwithondeka na marigo na indo iria ingi nake uhoro wa ku appreciate uhoro wa gikeno thiini wa kihiko giake ndakahota riu ningi undu uria mwega kumenya ni atiri ni wega turute society itu uhoro wa nobility mundu kuga I am a noble vessel. Yes, I'm a child of God. I'm a child of God. I know who I am. Na riria wagia no horo wa kumenya oguo ri ni umenyaga atiriri nie kwirevo itangithi uhoro wa kunyita ng'ombe uhoro wa kunyita mburi uhoro wa kwijisort oguo mare mundu areka na mwenyewe na thabuni na maundu maria mangi nie ndigika oguo ni ndihete gitio I believe I'm a noble vessel. Na ni undu wa gukorwo hana oguo ri ati ndi kindu kia bata nie ni ndihete gitio ni ndi appreciate ni undu uria hana na ni undu wa kumenya oguo ri nie kwi maundu itangihota gwika atia itangihota gwika no undu uria mwega ni kumenya atiriri an idle mind is the devil's workshop na hingo ciothe riria tuiga ciana citu ati gutire kaundu maria occupy thiini wako ageragia gwicaria kaundu karia kari nearby angika mundu ucio ko ni wemba kuinaga ri ko ni handu ajoinire dance group mambia ku dance ri korwo mathire kanitha magika maundu maria mangire kono ari mugunda na nyina magiteithania wira ri korwo ari kuria kungi akiruta wira ko ari biashara ini ya ithe makihura biashara nake ri ndangigya na ihinda ria gwiciria maundu mariko na agikinya mucii arikorwo ari munogu arenda gwithamba thia geke atia agakome no mundu uyu ni aido atigirwo mucii ndari undu areka acoka ona video citari njega mwiri wake warahuka akeuria atiriri what next de wiki guku na mwiri wakwa ni warahuka what next ageciria the best thing ni uria ndironire andu aria angi magika
agathi gucaria kiria andu aria angi marekaga koguo no wega kugeria hingo ciothe kugoccupy ciana citu andu aya ethi ati every time guti matikoragwo na a transition gap ati kuri na kaundu matire sure magona gwika ati ciana citu hingo ciothe they are busy no ngiona how neho athungu matukiraga tondu athungu taru riria mathie long holiday ria metaga summer they have a lot of activities cia ciana ciao amwe ne kwa bata irima camps na nyingi na maundu maingi muno no muthi uyu kuri ciana ungiciuria ciumia ithatu urekaga atia ndari undu arekaga tiga gukira akona TV ndari undu ngiarekaga tiga gukira aka PlayStation na kuona indo ingi ciothe ndari undu arekaga koguo idle mind is the devil's workshop no tono muhaka gap yo etwike ya kufirwo na kindu na ithu turia ciari tumenye ati ibuku ria Ngai ritwiraga gereria mwana njira onia mwana njira iria agona gwika atia munini na ari munini na ndakaumayo ona eka atia aneneha mwana uria akura arutitwo ni aciari ake na indo iria onagio uhoro wa gwitigira Ngai uhoro wa kwenda Ngai uhoro wa gutia mwiri wake na uhoro wa gutia maundu maria mangi mamuthiururukiirie mwana ucio ni ukuona ati thiini wa muturire wake ndakenda maundu mau no angikorwo ni atonyete thiini wa maundu mau ri eke atia ni kurufiu ni athukire ni atonyete thiini wa maundu mau ni amenyire uhoro wa gwithondeka mwiri na maundu mau ma muthemba ucio no muhaka tuikare thi nake counselors no muhaka tumuonie agia na counselor na no muhaka muciari witikire ati responsibility ya kurera mwana waku ti ya mundu ungi ni yaku we mwenyewe na warie nake openire umwire my daughter my son otiguo wagona gwika atia maundu maya ureka ni kwinyarira urenyarira ni guthukia urathukia future yako ni guthukia urathukia hekaro future yako ono noguo muthuri ogwitwo Evangelist Leonida aratwirora ekuma kuria Dedero kwa Kimuri. Allow me to emphasize that masturbation leads to immature ejaculation and this brings problems between a couple. Kirikio kuri aciari na kuri management ona nginya kuri thirikari kiugo kia mwisho ningi ututirihira na mahoya na njira ngwe koguo ngwari njoke hoyo riu okay ni wega kuri aciari ndira kumuririkania ati ciana mwana kana ciana ni kiheo kiumanite na kuri Ngai na no kinya tumarere ni undu Ngai ara expect turere ciana citu na njira yake na njuge number 2 ni wega aciari makorwo me available nigetha ciana ciao getha mamenye ciana ciao na nigetha nacio ciana ciao imenya aciari yao ni undu kwi aciari ingi muno matahota kwaria na ciana ciao no ni kwa ku create time contact time na ciana ciao na njuge ni njue kwi aciari makorwo me mawira-ini na mawira mao ni very demanding no wega hingo ria wona kamweke he mwana waku quality time ukamuria utirire atia na ukaria nake ina more in depth way njoke njuge ni wega wi muciari uhoyagire mwana waku kuhoera mwana ni wega kuhoera mwana waku ni wega nyondo kihoera mwana waku ri kwi maundu Ngai gukwira iguru ria mwana waku na nyuku direct muturire wa mwana waku ukihoya koguo muciari hoera mwana waku na mwana waku engorwa ni ngirite lesbianism masturbation na maundu mangiturario horo wa muri o accept mwana waku no mwana ucio ni waku wa keri mutware gwi counselors akondungeta kwario maundu macio ni maundu marithu siguo akondungeta kwaria na mwana waku ri mutwarire counselor and probably a Christian counselor if you are Christian kana counselor angehota kumuteithiriria na no njuge na ithua ciari kana na inyua ciari ri endai ciana cianyu nyondo ciana ici cingira masturbation bad relationships no matitikirie kwi aciari matendaga ciana ciao koguo ni wega ukenda mwana waku no kamenya mwendete kiroko thaa thita na hwaini ona mbere athiaga kumwira mwanake ni ngwendete mwiri tu ni ngwendete na wi mwega I mean turani ku appreciate ciana citu meci-ini itu then njoke njuge kuri anene a cukuru ndenda kuma congratulate no ndo wawira wa mwega marutaga ta kuri angoragwo tukona munene mwega muno no nyende mumwite guku Inooro nyaragia iko ene mu ndangire iko no ari githweri kana mumutware no nitukwari no ni mwega muno na akoro ikioniriria kiega kuri cukuru ngima kuri arimu kuri aruto kuri aciari ni ndo nakinyetiirite Ngai na njuge lastly my chaplains my fellow chaplains
reke tuthi na mbere na kuruta wira wa Ngai na tona undu ni mehie tu we call a spade kwa akorwo ni lesbianism ungiwa kwina lesbianism in your sermons ira ciana kwi maundu Ngai atendete no kamera lesbianism is a sin, homosexuality is a sin, masturbation, bestiality, drug abuse is a sin because in a cult no do interfere na mwiri na twira kwa tiriri we should respect our bodies. You do your temple of the Holy Spirit. Tohoere. No kihoere ciana citu ona igicoka thukuru. Okay, kireka ituhoe. Ngai ni twambararia ritwa rĩaku itheru na nĩ turauga nĩ wega nondu wi Ngai na nĩ utwendete Ngai witũ wa matu-inĩ. Nĩ wega nondu wa Kimuri TV wĩra wa mwega mararuta Ngai witũ wa matu-inĩ. Ndahoera aya twĩna Ngai witũ wa matu-inĩ Derito na Mike na Njenga uhote kumarathima Ngai witũ wa matu-inĩ ona arĩa angĩ othe me thutha wa kamera kana me programu-inĩ ĩno marathime othe Ngai witũ wa matu-inĩ no maririkane no thiĩ na mbere na kuthiania nao na kumahe utoria waku muturire wa thini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega ndu wa ciana iria uheanĩte ciana iria irenda gucoka cukuru kana igacoka cukuru next week Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ turamaririkana othe na nĩ turauga Ngai witũ wa matu-inĩ ohera aria matareka maundu maria magirire Ngai witũ wa matu-inĩ aria me in bad relationships Ngai umateithio nao mahote kuthura arata magirire Ngai witũ wa matu-inĩ na ciana ici ciothe Ngai witũ wa matu-inĩ ndahoya mathie na mbere na gwitikirika kuria aciari ao na gwitikirika Ngai witũ wa matu-inĩ kuria andu aria othe mararirite nao twamahumbira othe na thakame ya Jesu magicoka cukuru maheng'endo njega na na tamu ya gathatu taithiriria the examination classes getha mahote go perform wega Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ twakũrathima na nĩ twagutia thini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndahoya. Amen. Thank you muno mukero asanti sana ni mundu gwitwo Pastor Josephat from Turuturu. Kauga asanti sana. Parents, let's take charge in the upbringing of our youth because if we don't the outside world will do. Diramenya ati ni kuri kiugo gya ikuyu kia masturbation ni kioge giki ni ndero. Tigitagwo bonyoto. Kwenda kirero autanio as semantics na morphology record test githimo asante sana kuri nyunyu othe muratwariria ni ndona andu aingi muno ririkana drugs hatire kundu cigutwara kindu gititwo crime hatire kundu gutwara korwo nie tani ni ndetikirire gukorwo ndi thiini wa crime na drugs. This I went to Parklands High School na ni kwari especially indo cietagwo drugs na tito tirari uhoro wa nyamu ici igusagio ha cia ciringi igiri ni indo cia mbeca nyingi to twithoma no hindi korwo ni ndetikirire gukinya hau ri ndingire haha ndi ndirikana ni maica maku ukiingira thukuru iyo ndwaingirire na friend ucio waku ndwaingirire na andu acio mukoragwo na waingirire wi wika muthenya uria ugathie kuoya results ukarugama body ni o wi wika riri wanyitwo ri ni undu wa crime ri ukahurwo rithathi wi wika ndugetikirie mundu agutware kuria we utarenda guthii. Thank you. Pole sana kuri arimi maranjira kuria mwena wa Mwenje handu etagwo Lofere hena murimi ndamenyirio nyoragirwo ni njogu rucini. Pole kwira MP wa irio muthuriti Patrick Mariro na governor makirore muno hi horo hi njogu ici iroka guthenia arimi aitora riu na ni athikiriria aito nerori twacokia ngatho mam Reverend Judy kama utugeithirie muno girls akura Kenya High na ningi wagithie kuria Reverend Josephat Wagoto Starehe Boy Center utugeithanirie muno ndio ka principal waku ni akiaragia gikuyu igua gikuyu nyoretera ningi Reverend Samson Kimama ogerera gihau no no ko andu matikariganira akoro kore Chinga Boys tugeithiria muno kugutagwo gaturuturu kwa ni gaturuturu na Chinga Boys yo the really me mitambo ine ndona aigeo muno na gature cerera imwana icio kana ni maranjire ndimure mucere muthe
muthenya umwe tutingi maima ndaika cigana ona kana mathaa ta merĩ ma gwĩka motivation very well tukorwo nawe hwainĩ thĩinĩ wa Triple N Professor Jenga and the underdog nĩ Kera University kuma thaa 4 nginya thaa 6 na twina session tũrĩkĩ mwĩtaga rĩmwe mũgaye tũhoithie twacokia tũtikuongerera kana tũrutarute tukauga mũtindie thayũ mũngĩra ũrĩ magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Amen. Thank you. Asante sana.